Good morning, gakehoka ati rucini rwaku no rurathie gugukunjuka na mbere wega tugacokia ngatho nguririkanagia wi wa bata na ndukaneire na ndukanemene tondu Ngai ni akwendete muno mundu wothe ugiginyanaga ni atoragia tondu hindi ciothe gutire hindi Ngai agaguconorithia gutire hindi Ngai ombire mundu nigetha thinike muhuro uyu wa riua no ni gugikoragwo na mathenya ma gukorwo ukigiginyana na nigetha nake agakiona ugoci angikionera ku ugoci angikorwo we ndukumiriria umiririe mwana witu ugerie ringi angikorwo ni gabiacara uraigwa kahagukite ndukamakegeria ringi na Ngai niwe ugukuhe uhotani tondu ni ekuona ndukwite ngoro njitagwo Gicua Kariuki na ni kereka ringi ria gukorwo tugithie na mbere na kugunika tondu no nginya tugure broti na no nginya tukorwo tugitonga tondu ngundu njega twerirwo ni citu ngundu njega iria noru ciothe ni citu na ngwiraga ndukaneire no wambiririe o hari ungiambiriria bata ni ukorwo na kiroto ungikorwo na vision thiini wa mutwe waku Ngai no akamihingia no ungikorwo vision yaku ikoragwo o ya gutura haha ati kindu kiria ungiciria ni kiria ukuria ucio ni upus wagire ukorwo wina vision nene na nigetha Ngai akahingie tiga kutindaga ukiciria kuria kauma mauti maundu maku ni mawira ma Ngai muhe vision yaku na ukirage ni ari kuonagia njira-ini ciake kuria mbeca ikoragwo na ikereka ringi tugukorwo tukiariria uhoro ni Ũgai wa ngundu na kuria ukukorwo kigura ngundu icio na nikio twina hindi ungi twari na Peter Kamau wa Dhahabu Land Limited na ni agitwirire rugano rwake agitumiriria agitwira uria mana thinika anendie nginya thwiti nginyagia kuria Thika Road no ndateanirie kiroto giake giati ni agatonga na ni akagiginyana na nikio muthi okire gutwenderia Mĩgũnda na gutwira atiriri ngundu igayagwo atia ta imagine mundu wa thwiti agikuka gukwira ati ngundu igaya we ona ukire wathi Thika Road kana Mombasa Road kwendia thwiti na twi haha na Peter Kamau thank you uhoro waku mwega muno no uraraiha irio ni waregire ni ndia cigiria voicemail no ndirakihoka ni thiu kat Oria gaigithia voicemail ndia voicemail ani wangenia rucinde no cirioka riu ri ambogeithania haha Kamau na nigetha uririkanie andu ritwa riaku kwanyu niku nikiwikaga na nigetha twambiririe hamarito makwa mirori ni njitagwo Peter Kamau Maina kuma itura ria Kirwara kundu gwitagwo Mabai na ni managing director wa Dhahabu Land Limited tudiraga na wendia wa migunda na waki wa manyumba na guteithiriria mundu ngina agie na taito yake koguo Dhahabu Land Limited ko twi consistent ya survey na waki wa manyumba na wendia wa broad duramera wi muhonoku na ndi muhonoku fellowshipaga na kanitha wa Jesus is the Way Ministry ahagoiro gwenda gotigirire hau riu ri tukwambiriria uhoro wa hindi ongi ni wamerire abomomererie na kiugo kimwe undu ureigira mundu kirikano gikunjiraga kiroko muthi thiini wa ibuku ria Isaiah 54 we mutumia thata ina rwimbo na wandandure hema ciaku tondu ciana ciaku nicio cigakorwo cia nyingi ukira aria manakorwo na ruo ati we mutumia thata andandura hema yaku na ugie na rwimbo na uine rwimbo so undu uria kiugo gikundeithagia nakio ni ri no wandandure meciria maku wow vision koguo ndataura kiugo gia umuthenya yes tugacokia ngatho turenda kwaririria atiriri Ũgai wa ngundu Ũgai wa ngundu niki Ũgai wa ngundu ringi ni ukoraga mugunda wari ikata 10 kana ikata 5 tarigi kwanyu ni mwari airitu ta 10 kana ta airitu 5 na babanyu akimutigira koguo Ũgai wa ngundu ndunambira wambirio hindi ya Kenyatta no igwa hindi ya Kenyatta andu ni magayagirwo migunda no kaigwa kundu ta itura ria Mwiki kwagairwo andu ana itura ria Thika kwagairwo andu ana koguo itago na githugu twitaga land subdivision of land na ikoragwo wa mugunda wari wa eka 5 wenda kugayana maybe to 50 by 100 that's an eighth kana quarter kana half an acre kana ikorwo yike imwe na ni ikoragwo na makinya maria makinyukagio niguo kinya ati no waigwatira taito iyo tareke nguri atiriri Kamau uthiago gakora hena mugunda munene riu wina taito mugunda ucio riria magayania ri megucoka kuria kuga ni magayanirie tondu hi no juge ndina mugunda wa eka imwe ndenda kugayania nuthu njaturange broti thirikari ni menyaga ni ndatura kana mundu amenyaga atia ni waturwo
wa mbere no nginya o involve andũ aigana ũna o involve surveyor au kana kanyamũ getagwo ka GPRS athime mũgũnda ũcio ũkoragwo nĩ size ĩrĩkũ na shape yaguo hana atĩa acoke agacore kanyamũ getagwo kĩrĩa ka sketch aumaga gwĩka sketch ĩke mũimaga broti 7.5 kana broti 7 koguo acoraga sketch kau atigwĩkwo ka continuity broti 7 kũringana na mũgũnda ũrĩa ũhana auma hau rĩ acora sketch ĩyo nĩ agũthiĩ acore kĩndũ gĩtagwo mutation acoke kũrĩa kwa lands ĩkũ depend wĩ mũgũnda wĩ mwena ũrĩkũ ongoo wĩ Mũrang'a county athi Mũrang'a kwa lands ongoo wĩ Kiambu athi Thika ongoo wĩ Machakos athi Machakos town athi na mutation gaka rĩ acoke acore kĩrĩa this mutation ĩgũthi kũrĩa kwa lands arĩhĩre wa mbere nĩ ambire eka subdivision matha title ĩrĩa oya concept ĩtagwo concept mũgũnda no wĩkwo transfer na no wĩkwo subdivision na ya grant that concept yaheano concept ĩyo athi arĩhĩra kũrĩa title dependaga mũgũnda wĩha na value ya handũ hau haigana atĩa akarĩhĩra namba ĩkaheo namba after kuheo namba tiko ukiheo title tareke ngũria atĩrĩrĩ ndaigua ta mwa kĩũria ku grantagwo no nyende kũmenya atĩrĩrĩ ũtanamũcokeria kĩũria kĩu na allotment number ĩheanagwo kũrĩ hĩndĩ andũ aingĩ arĩa mendagĩrio broti rĩ matimenyaga ũguo rĩmwe matũmagwo gwĩka wabici kangĩ gakoragwo handũ arabu makaheo certificate acio nao matumaga wabici ti mwendia wa mũgũnda nĩ mwene mũgũnda agũtũma waka wabici kangĩ na andũ acio nĩ mokaga kũgucanĩria mũno rĩrĩa kũrendekana title acio nao makorwo marĩa kũringana na structure cia kambuni kambuni ĩrakwenderia mũgũnda mekĩte structure ĩrĩkũ ta ũngĩrora gwĩ kũndũ taingĩ Nairobi title nĩ cikaraga mũno cingĩkauma na certificate ĩkwĩraga atĩrĩrĩ nĩ document ya kugira ni weterere title start certificate wagĩrĩire gũikara nayo kwa kahinda kaigana kũringana mũgũnda ũcio gũtĩki ihinda rĩigana atĩa ũgĩkona title no certificate ũbatiĩ gũikara nayo less than 6 months nĩguo heo title deed ya ũgwati wa kũgũra to nĩ inyuĩ mũkoragwo na mĩgũnda ĩna title ũgwati wa kũgũra mũgũnda ũtarĩ na title nĩkĩ wa mbere ndũngĩthi bengi ũheo karũni ndũngĩiga mũndũ kĩndũ kĩu gĩkoragwo gĩta collateral na rĩu ndĩrenda gũcokeria thirikari at least rĩu nĩ simplify te maũndũ ma kũruta title kuona arĩa matarutĩte title kambuni nyingĩ nĩ wacio nĩ cirambia kũgina kũruta kina title na ihenya nona ngina Embakasi nĩ yambĩte kũheana title deed na tũracokeria mũthamaki wa bũrũri ngatho nĩ kwĩrutanĩria kũrerutanĩirie tondũ andũ aingĩ nĩ marĩrĩte mũno koguo ona ũrĩa ingĩũria ngina makambuni marĩa marendia mĩgũnda reke twambie kũrutĩra andũ title deed title deed ciothe ciumaga haha kwa mĩgũnda kana rĩu nĩ cia ikũrũkirio county nĩ cia devolvirwo to county levels no maũndũ mothe makoragwo at the house kana survey of Kenya haha rosters tukiuma ũhoro wa ũgai wa mĩgũnda rĩ kũrĩ kũndũ kwerirwo atĩrĩrĩ Kamau broti cia 40/80 citikũheo title thikũ ici irũgamagĩrĩrwo nake no mũheagwo kana mwerirwo atĩa ningĩ gũtiheanagwo title koguo broti ĩngĩtinio nini mũno ni 50/100 yo nĩyo ina title yo nĩ ũkũheo title yaria matinĩtio na makenderio mbere cia 40/80 na matiahetwo rĩu yo rĩ to matiahetwo no ĩgũthiĩ process thirikari ngwĩciria no ĩgwĩtĩkĩra kũmahe tondũ yatũrĩtwo tene koguo they still get their title deeds nĩ ũndũ ũrĩkũ ngenda kũmenyithia mũndũ ũragũra mũgũnda tondũ thiaga ũgakora atĩ nĩ wenderio broti nĩ wenderio handũ na broti ĩyo na ndĩkinyĩte nĩ wagĩrĩire gũthiĩ na surveyor hihi mũndũ ũrĩa mũgũri wa mũgũnda ihinda rĩa mbere rĩ nĩ atĩ ũngĩenda kũmũthomithia ũndũ ũrĩa ingĩra mũndũ mũgũri wa mũgũnda ndũkagũre mũgũnda wĩna haraka take your time wathi abo menye kambuni ĩyo kana nĩ registered na thirikari kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere ũndũ ũngĩ wa kerĩ reke menya office yao ĩha na maikarĩte hau ihinda rĩigana atĩa ũndũ ũngĩ wa gatatũ nĩ makuoe magũtware mũgũnda
na makuonie bacon yaku nĩ ĩno, mũgũnda waku nĩguo ũyũ. Waigua ndũnaiguĩka mũgũnda ũcio nĩ wao ĩ, coka kuo rĩngĩ wĩ waika. Thiĩ ũrĩrĩrie itũũra rĩu, thiĩ ũrĩrĩrie cibũ, morie andũ aya mũgũnda mwene nũ ũguo. Ũndũ ũngĩ wa kana, itia title ya mũgũnda ũcio. That is mother title. Thiĩ wĩke search. Na weka search ĩ, wona mũgũnda nĩ mwega, ũcoka office kwao. Mũrie wakiri wao nũ, mwandĩkanĩre agreement nao. Na after kwandĩkanĩra agreement na kambuni ĩyo ĩrakwenderia mũgũnda, ũthiĩ wĩkĩre mbeca na ĩhũrwo mũhũri-inĩ wa wakiri waku na wakiri wao. No, the bottom of everything, ndũkagũre mũgũnda wĩna haraka. Ta ithuĩ twĩ ta thahabu kĩrĩa twĩkaga nĩ rĩrĩ, ona ithuĩ tũngĩkagũra mũgũnda, no nginya tũthiĩ tũ-enquire mũgũnda ũyũ warĩ wao. Kuma hĩndĩ ya ũratwenderia nĩ mũndũ wa kaigana kuma kũu nĩ mũgũnda ũyũ. Tũgathiĩ gwĩ cibũ wa itũũra, tũgathiĩ kũrĩ athuri a itũũra rĩu. Tũgeka our own due diligence. Nĩguo tũkĩrehe customer aitũ tũtikamarehe ũru-inĩ. Tondũ twĩkaga due diligence, koguo no gĩũka kũgũra kĩndũ thĩinĩ wa thahabu, ũkoragwo wĩ assured kĩndũ gĩkĩ gĩtikarehe thĩna ona gwĩ customer. Tondũ tũtiroraga rũciũ. Nĩguo ya ũrĩkũ mũnene mũkoragwo naguo thĩinĩ wa ũgũri wa mĩgũnda mwĩta kambuni cia mĩgũnda? Kĩndũ kĩrĩa tũrarĩ na kĩguoya mũno nĩ gũkora title, kwĩna title igĩrĩ. Koguo na ũndũ ũrĩa ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũrĩ mũthamaki wa bũrũri erutanĩirie kũ make sure nĩ eliminate cartels. Na rĩu kũringanaga mũgũnda ũyũ wĩha. Woka kũgũra mũgũnda gũkũ Nairobi, you have to be very careful. Very. Nairobi ti ũrĩa ũkagĩra kĩroko, ũkona mũgũnda nĩ mwega na ndiru nĩ njega. Ona ũngĩigua mũndũ ũcio aratahwo nĩ bengi, amba wĩciria rĩa kerĩ. Tondũ mĩgũnda ya Nairobi nĩ very prime na nĩ yagayanirwo na ũcio ũrendia ndũrameka nĩwe mwene. Koguo you need to do your due diligence. Nĩ ũgũkorwo na ihinda iritũ mũno. Nĩ ũgũkorwo na ihinda iritũ mũno. Turauga Nairobi nĩ kuma naku? Nairobi County. Nairobi County. Kiambu na icigĩrĩra cia Kiambu. Ruiru na kũu Thika na kũu ũguo. Those are the prime places. Rwaka. You need to be very careful ũkĩgũra mĩgũnda kũu. Tondũ ndũkagũra mũgũnda na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, wa mbere ndũkanakorwo ũkĩgũra mũgũnda na nĩ njĩra ya mũndũ mũgũnda ti mũgate. Nĩguo atĩ wa mbofuro atĩ ũgũthiĩ wenyũre. Na arabu mũndũ ũyũ nĩguo oke agũre mũgũnda ũyũ acivĩte maita maingĩ mũno na kwĩyuma kũingĩ mũno. Ĩĩ nĩ ma mũndũ akoragwo acivĩte ma piũ. Koguo do your own diligence. Tareke kũria atĩrĩrĩ, Watũri na ũgũri wa ng'ũndũ Nairobi rĩ, nĩ ũikaikũrũkĩte ũgaikũrũka na kũrĩa Kĩanda, na andũ aingĩ makoragwo magĩteng'erera Nairobi. Hihi mũndũ no akorwo akĩgũra mũgũnda ta kũigithia? Wa mbere kwĩna itũmi ithatũ. No nginya mũndũ wake? To nginya wake. Kwĩna itũmi ithatũ ũngĩgũra mũgũnda. Wa mbere ũragũra handũ ha gũikara. Wa kerĩ ũragũra nĩguo ũigithie. After mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ ũkendia. For example, arĩa magũraga mĩgũnda, tũiguaga barabara ĩtagwo Greater Eastern Bypass nĩ ĩgakwo, ĩrĩa yumaga haru Kenya ĩkahetũkĩra Kamuru, ĩkahetũkĩra Mwalimu Farm, ĩkahetũkĩra Juja Farm, ĩgathiĩ ĩkaumĩra kũrĩa. Ndĩrehoya tuoe thimũ, ndĩrerwo kwĩna thimũ nĩgetha tũthiĩ na mbere nyitĩrĩrwo hau. Hello? We, Ndung'u? Ayo angesi. Hi. Ndina ũrugo kũthĩra gũtirĩ na ũru. Tũrĩ kuo wega. Tũrĩ kuo mũno. Kĩũria kĩa mũgũnda nĩ kĩrĩkũ ũrenda kũria Ndung'u? Niĩ ngwenda kũria atĩrĩrĩ. Rĩu mũrĩndĩ mũndũ angĩigithia mbeca nao rĩ. Acoke rĩngĩ harĩa arenda kũgũrĩrwo rĩ, harĩa arenda kũgũrĩrwo mũgũnda rĩ. Nĩguo. Athiĩ onania harĩa kwenda kũgũrĩrwo. Acoke ningĩ nĩ gũkinyaga ihinda rĩngĩ makarega na handũ ta hau rĩngĩ ũgathiĩ kuonio kũndũ kũngĩ. Magũcenjeria? Ũgacenjerio rĩngĩ we ndĩrerirĩria Thika. Rĩngĩ kũrĩa watwarwo nĩ kũndũ kũraihu mũno na gũkuhĩ na harĩa ũkwendaga. Nĩguo. Nĩ tũkwĩrwo Kamau nĩ egũtũtarĩria. Aca. Reke tuoe thimũ ĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Ng'ang'a? We, kũhana atĩa Mazĩra? Ti ũru. Ũkwenda kũria? Kandiga.
Gathiga wangeci. O. Dina uruga wa ngeci. Ndio akwirorera ndi wagathiga ku kwa Pastor Kuria. Kabisa. Ni nda yakwa riu ri. Ndina problem. Iriko. He mugunda witu ri. Wagurirwo tene. Na riu wagurwo ni baba na baba onge na cucu ri. Mugunda ucio ni wacokire baba ucio mukuru ri. Uria wandikitwo ri. Nacio baba ucio mukuru ni wandikitwo to matiandika guothe. Riu ucio ndandikirwo na baba witu ndandikirwo. Baba mukuru acoka akiuragwo. Oragwo ri. Riu mutumia wake ri. Ni agarurire mugunda ucio. Mwathani. Kuma 1977 tuturaga cira. Ndari primary. Pastor Kuria ni uhoro ucio macibu ni moy madidi ni moy. No uhoro ucio ni wathire mutumia ucio nake ninge acoka agikua. Ukigio ndungi ninge andu makianjia ninge ku intervene. Nigetha menderio. Umuthi uyu ri. Nie ngoretwo ngihanga. Kiuria giaku ni kiriku? Riu ri. Ningeretwo wothe ingĩbatagarikia kwa Ndiũ ngathikia kwa Ndithi ngathikia Mbu. Na mũgũnda ũcio cira nĩ wacokio gĩthira. Na wathira ningĩ taitũ itũ ningĩ nĩ ĩreheririo nĩ andũ. Ĩratwarwo kũ? Ĩreherio Kĩambu gũtirĩ. Na thaa ici mũgũnda nĩ kwendio ũrendio. Oh Lord. Mũgũnda wĩ ha? Wĩ Gathiga. Na ndĩratũmĩtwo kwanyu nĩ mũnyui. Ũrĩa wakiri. Njũke nyone Nyarĩ. Na ndoka ira ndĩragirio kũingĩra. Na ndahũrĩra Nyarĩ. Gathiga ĩkũ? Nĩ mũtũteithie rĩrĩ. Kĩambu. Gathiga Gathiga. Nĩ mũgũnda wĩigana atĩa? Gathiga nĩ harĩ kwa Pastor Kuria hakuhĩ rĩrĩ. Woima ũtanakinya wathiĩ kuma international school. Ng'ang'a tondũ cira ũcio nĩ waneneha rĩ. Nĩ mũgũnda Kenya na nuthu. Nĩ mũkwaranĩria na ũcio wĩ hau thĩinĩ woire thimũ rĩaku rĩa mbere nĩgetha ũmũhe cira ũcio waku. Ũrĩkũ? Ũcio woire ii? Nĩ mũkwaranĩria nake nĩ egũkũhũrĩra. Tũteithie please tondũ twĩna thĩna. Thank you. Please wangeci. Thank you mũno. Thank you. Thank you mũno wangeci mũkinde wega. We Mũndia. Ucio nĩ wa kũnenehera rĩu hau no tũthire cira-inĩ. Mũndia. Yes, good morning my sister Wangeshi wa Kĩarĩki. Good morning. I hope you are good. I am very good. Ndĩrakuonera 18 we nĩ ũrora mũno. Asa. Wangeshi no amenya kire gĩtũma rĩmwe njũre. Na amenya rĩmwe nĩ ngĩamba kũingĩra kĩrathi kĩa rũcinĩ. Thoma mwana witũ twahota gũkaumĩra. Rĩu rĩ. Agĩthiria mũgeni ũcio witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na Mr. Kamau. Ndageithĩka mũno. No ndĩna kĩũria kĩmwe ndĩrenda kũũria. Ũria. Hena mũgũnda tũragũraga na kĩama. Tũragũraga na kũndũ gwĩtagwo Kanyonyo. Tũgĩthiĩ na tũkĩonio mũgũnda. Tũgĩcoka tũkĩrwo tũkĩheo taitũ tũkarutĩrwo saci. Na twarĩkia gũthiĩ thĩinĩ wa Machakos nĩkuo twatũmirwo rĩ. Twatwarirwo hakuhĩ wiki igĩrĩ no nĩ ndagĩire na kĩũria ngĩũria madamu ũcio atĩrĩrĩ. Mũgũnda ũyũ nĩkĩ kĩratũma saci yaguo ndĩroima kana taitũ ndĩroima. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩanjĩrire yellow card kana green card atĩ anga nĩ njeherie. Na yeherio tondũ harĩ kĩũria. Rĩu ithuĩ nĩ tũtururĩirwo. Tona tũrambire kwamba kũrũgama ũhoro ũcio. Reke Kamau atwĩre mũndũ agĩrĩire gwĩka. Na twambĩrĩrie process rĩ no na twaga njĩra. Nĩguo. Tũthania tũtarĩria atĩrĩrĩ. Ũhoro ũyũ atĩ anga green card ndĩroneka ndikani green card kana yellow card. Ya FIFA. Ũthiaga atĩ agwakinya hau tondũ rĩu ũcio nĩ tũthĩte mbia cia saci. Tũgakinya kũrĩa gwa sapi kure iguru kukorora kuruta mapu. Nĩgũtwĩra process. Macio mothe nĩ maturu ta mwĩrĩ atũteithithania no nyende ndĩmwethe tuonane. Nĩguo. Thank you. Thank you. Tucokererie ngwĩciria tũkwambĩrĩria na kĩa Mũndia kĩu kĩngĩ nĩ kĩaneneha kĩu nĩ cira kĩu gĩkwenda rũya. Rĩu rĩ aroria atĩrĩrĩ process ya search ikaraga kahinda kaigana atĩa? Batiĩ gũtake one day. Only. Rĩu ũgakora okorwo mũgũnda ũcio nĩ weheretio green card rĩngĩ wĩna issues. Green card ndũ? Green card nĩ ĩrĩa kanyamũ karĩa gathiaga gũikio kũrĩa karĩa konanagia no ũkorwo wĩna taitũ no kũrĩa green card ndĩrĩ kũ nĩ yeheretio. They need to go to Marina Ũgai Machakos. Green card nĩ kuga atĩa mũgũnda nĩ mwega? Nĩ mũgũnda nĩ mwega. Nĩ mũtheru. Na nĩ mũtheru. Koguo magũthiĩ kũrĩa mathimorie land registrar wa Machakos etagwo Njoroge. Ndũ wamenya mĩnyonyo nĩ yanaku? Ndamenya Kanyonyo na kuma tu na hau kĩanda. Na nĩ kũndũ kũrakũra mũno. Mathiĩ kũ?
no mangore Ruiru Wakulima House first floor nĩngũmateithĩrĩria na ũguo nĩ magũthiĩ Machakos mathi moria ra registrar wĩtagwo Njoroge. Tũkũingĩrĩte ndiũka hena kĩũria kĩngĩ twariganĩrwo. Na kĩũria kĩngĩ mũndũ akũrĩtie kĩariganĩrwo. Tũkũingĩrĩte haha ngwĩciria nĩ mũndũ ũcio wa cira warehe no egũteithĩka tondũ nake ena kĩrĩro genuine egũkorwo agĩteithĩka. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, haha waigithia tĩri-inĩ ũtũraga ũnjĩraga kaba kumbĩka mbeca tĩri-inĩ handũ ha kũiga bengi. Mũgũnda waku wa mbere waigithirie kwa kahinda kaigana atĩa na wakũrire atĩa? One, njĩraga ũngĩkorwo ũragũra mũgũnda wa kũigithia, you need to look with two perspective. Tegu ũngĩkora mũgũnda wa kũigithia gũkũ Nairobi, after 1 year ndũgũkorwo wongereirio nakĩ. Wa mbere gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ Nairobi. Maĩ mekuo, thitima ciĩkuo, all the kind of gũtirĩ kĩndũ kĩrongerereka Nairobi. Koguo wahota gũkora growth ya mũgũnda waku yakũra na either 1% or 0%. No rĩu ũngĩthiĩ woe for example ta kũruta Mature nĩ hĩndĩ infrastructure ciroka. Na ũngĩrora thĩinĩ thirikari nĩ ĩcoketie maendeleo mashinani nĩ tondũ wa devolved government na county government. Koguo na nĩkĩona nginya ma university nĩ maraingatwo taũni mathi magakana kũkĩ icagi-inĩ nĩguo cirehe growth na kũkĩ icagi-inĩ. Te mũgũnda wakwa ndambere ndagũrire Matu 2015. Na nĩ wendete Matu, nĩkĩ gĩtũmĩte nĩkĩ wendete Matu? Tondũ nĩ gũrakũra. It is growing. Nĩ taũni ũngĩrora Matu rĩ, investors ciothe morĩire Matu. Kwĩna barabara ĩrakwo kuma harĩa Kibwezi yũke cut cross yũke Kitui yũke imĩrĩre Garissa Road. Na Garissa Road yothe nĩ ĩratuo dual carriage nginya Garissa town. Ĩgerere Mwingi Kitui ituĩke dual carriage nginya Garissa town. Koguo warora atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka kũu na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma mũgũnda wongerereke. Koguo ũngĩkorwo ũragũra wa kũigithia no ũgũre na wa kũigithia na ndũkarigire. For example, twagũrire mũgũnda ĩka 4 kũndũ gwĩtagwo Isiolo airport. Isiolo. Isiolo. Isiolo ĩrĩ ĩmwe. Isiolo ĩmwe. Gũtanakwo airport ĩrĩa yaka. Na ĩka icio 4 twagũrĩtwo ta ngurubu 75. Na ti tene 2013. 75 ĩka 4. Ĩka 4. So ũngĩthi thaa ici rĩ nĩ ngirike nĩ 1.5 1.2. Koguo mũndũ aroraga nĩ kũu kũrakũra na nĩ kũu iguĩte kwĩna barabara ĩrakwo. For example, barabara ĩno ya Round nĩ mũtu wĩtagwo Kibandini Masinga bypass. Twagũraga ĩka ĩmwe ciringi 25. That's back 2015. Thaa ici ĩka ĩmwe wathi ho ĩrendio 1.2 1.3 ĩrĩa hutĩtie barabara ona nĩ ũgũkora nginya 1.2. Kuma ngiri 25. Kuma ngiri 25. Koguo mũndũ aroraga nĩ hau harakũra. Ukarota kwĩna university ciũkĩte kũu cikagũra mũgũnda ta ĩka ta 30 magana 300. Koguo we ũngĩra mũndũ handũ ha kũgũra buroti milioni 3 Nairobi kaba gũthi kũgũra icio nĩ ta ĩka cigana na kũu? Milioni 3. Ũgũrire Matu yothe andũ mahame? Kũu Matu thaa ici ĩka ĩmwe ĩrauma milioni 1. Koguo ũkũgũra ĩka 3. Kwa after mĩaka 2 kana 3 at most nĩ mwaka ũmwe growth ya mũgũnda yuka 60 to 70%. Haya, tutige kuigithia kũgũra mũndũ wa milioni tondũ ũcio nĩ icio nĩ agent na kambuni iragũra kĩgĩna kĩa mũgũnda wĩigana ũguo mũigana wa mũgũnda ũcio. Tukirora andũ mũndũ wa buroti wa jiko wa kawaida ũyũ ũratwĩrorera ũyũ tũrahaco nake. Tuge nĩ wagũra buroti ĩmwe kana 2 Matu. Ũkũmĩhe kahinda kaigana atĩa nĩgetha ĩkũre na ĩkũkũra na gĩkĩro kĩigana atĩa? For example, ta ithuĩ ta Dhahab Brand Limited tuna mũgũnda ũretwo Dhahab Paradise wĩ Matu. One, tura value addition ya mũgũnda ũcio. Wa mbere nĩ turaka petrol station thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Wa kerĩ nĩ tũdirirĩte borehole thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Koguo hena maĩ na thitima. Nĩ tangatho rĩu ndĩraiguire gwa Kameme? Ĩĩ. Nĩ ndĩraiguire andũ ndiraciragia nĩ inyuĩ. Opposite kwĩna university irakwo magũrĩte ĩka 300. Na kwĩna resort irakwo hau kando. Koguo wagũra mũgũnda ũyũ ĩ brot turamĩendia 185. Ũkũigĩra ciringi 100 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Koguo statistics yugaga atĩrĩrĩ, waigithia mbeca bengi ĩgũkorwo na interest ya 8%. For example, waigithia 100
mwisho wa mwaka ukaheo interest yaku na 8%. Koguo 8% ya 100,000 nĩ mbeca cigana kĩndũ 8,000 hau ũguo. No mũgũnda ũka between 40 to 70%. Koguo growth ya mbeca ici. Koguo kwagũra 100,000 mwisho wa mwaka ugakorwo kĩndĩ 170, 150. Wow. And those are the kind of thing turera to educate andũ thĩinĩ wa dhahabu. Ũka gũra kũndũ kũrĩa andũ maiginoete na kũrĩa kwarĩ kũraihu ũmũthĩ gũtigakorwo gwĩ kũraihu rũciũ. Nĩguo. For example, arĩa maguaga Kamuru na Joska gũtigakora. Kwahanaga tarĩ kũndũ kũraihu mũno. Mũno. No rĩu rĩ gũtiragũrĩka. Matu kũrĩa kuoneka nĩ kũraihu mũno. Matu from here nĩ 90 kilometers from Nairobi town. Oh. Yes. Koguo nĩ koguo gĩthĩ Matu ũthiaga na Garissa Road kũgerera Thika unire connect Makongeni ũthiĩ na Garissa Matu. Koguo nĩ ithaa rĩmwe na nuthu. No broti ũraheo na 185. Uigithie 100,000 balance yukire na mĩeri 6. Anake maugaga atĩrĩrĩ kwanza mbegũ njĩthĩ mũno matirĩ marakinya. Wewe mwanake mũnini mũno no wambĩte 24. Wĩna mĩaka 24. Oi mwathani gĩtũtongie Jesu tondũ wa rĩrĩ. Rĩu rĩ anake aingĩ arika rĩaku rĩ marona tarĩ hĩndĩ na aingĩ nĩ tũraruta nao wĩra amwe nĩ monaga o gũkũ. Monaga tarĩ kuthi kuigithia mũgũnda makona matirĩ marakinya ihinda rĩu. Na amwe makona mbeca ciao nĩ nini mũno citingĩkinya cia kũgũra broti makeira magathiĩ magakĩgũra magakĩnyua kana magaika ũrĩa mareka na mbeca icio ciao. No umahe ũgĩ wa gũkorwo makĩyaka nĩ ũndũ wa rũciũ. Mũthuri ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Nĩguo. Na kĩrĩa ũraigithia ũmũthĩ nĩkĩo gĩkatandemaini rũciũ waku rũhana atĩa. Ndĩ mũndũ mũnini mũno guka nĩ anjoire kuma mũciĩ. It was 1998. Akĩndeha handũ hetagwo bypass ĩno ya Kamakis. Kijana mwanake ũkanguonie kũrĩa njigithagia. Actually ndakuĩte 300,000 akorirwo aheo bonus. Kikuwa na gakunia na aina pick up tuga ngina bypass. Akĩgũra ĩka 2 hau bypass. Ĩka ĩmwe ndagĩrio 1.5. Wahatuka petrol station ya engine kuna mũgũnda koragwo hau empty. Mũthenya ũngerendagia mũgũnda ũcio milioni 85 per acre. Koguo 300,000 hĩndĩ ĩyo nĩ angĩahũthĩrire na cithire. Nĩguo. 100,000 wĩna kemo ona 40,000 gwa dhahabu ngina wĩna ciringi 40,000 nĩ ũkuona mũgũnda. Ha na ũrĩhe na kahora. Koguo ũke wĩigĩrĩre ngiri icio 40. O mweri ũkareha ciringi 10,000 kana ciringi 15,000. Koguo by the end of 6 months nĩ wegwatĩra kĩrĩa wabatara. Ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ mũkoragwo na tondũ wĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ ũĩ mathĩna mao. Nĩ mũkoragwo na process ĩrĩa rĩrĩ mũndũ angĩrĩha kahora. Ngina mwaka ũmwe nĩ ũgũkona ũrĩhe. Tondũ nĩ njugaga atĩrĩrĩ mwitũ twĩ ta dhahabu ti tũtengeneze faida. Na nĩ njugaga wega kũrĩa twarĩ nĩ kũingatwo tũingatirwo. Nĩguo. Na tukĩrogwo gũtirĩ mũgũnda witũ mũthi mwĩyethere tũthi twĩyethere. Koguo niĩ ona ngĩrĩkia ndoyo nĩ mayandiko na mayanti wĩtagwo wa Ndarwa Mandera ngĩrĩkia form 4 ngiuma gĩcagi ndamenya gũtirĩ ndĩgacoka gĩcagi kũu ti kwanyu kũu ti gwitũ ndathi taũni gwĩka atĩa kwĩyethera. Na we mwanake mwĩthĩ tiga kũrora indo cia baba wanyu kana uncle ciaku wĩyethere. Na njua ona mayandiko ũcio wĩtagwo baba wa Ndarwa na mayanko ambirie tani boy asifaga kidogo na akiambia tani boy akiandikwe ndereba na thaa ici ena rori yake barabara. Kuri mundu ureyuria atiriri thaa ici ari hawo ngiri na ni wega tondu we mwanake munini koguo marona mundu ukiaria kuma kanini gaku mundu areruria atiriri Kamau ndihagwo ngiri 30 uyu mwanake aranjira ndihagwo ngiri 30 ngusave atia. Wa mbere wambo cut down cost yaku. Ũraikara nyũmba ya mbeca cigana tiga gũikara ũrarĩhwo ngiri 30 na ũraikara nyũmba ya ngiri 10 na rĩgĩtwaraga mũhiki ku kwĩragwo irima kwĩragwo atĩrĩrĩ airĩtu nĩ makoragwo marĩ oge mũno na nĩ ũkorio kĩũria ona mwanake ona ũgĩkatiĩra mũirĩtu
airitu mako mari oge muno buga muriaga nake no rira kaingira nyumba gakuria wi mwana kiniki wekaga niki wekaga rira wari munini no auti wa ndwaraga koguo ri cut down cost yako ni nĩ njuga ona rĩa ndahanaga 300,000 o mweri ndikaga nyumba ya ciringi 3,000 na 500. na we ndwanjĩrire hau hakwa ni 300,000 we twatigĩrĩire wandia thwiti kĩrĩa ndendia thwiti ye o andoka wendia wa mĩgũnda ndani mbia ciakwa 3,000 nderĩha ndanyita koguo o mũico wa mweri ndamenyaga 3,000 na 500 nicio ndĩrarĩha nyu ai we nawe nĩ wenyereketie mũno reason rĩrĩ nĩ ũramenya kũrĩa umĩte na kũrĩa werekeire na kĩoneki mũndũ nĩ gũkĩrĩmĩra akĩrĩmagira tũkũgayagĩra mwanake 30,000 cut down cost yako tiga gũikara nyũmba ĩtarĩa ndaikaraga no ikare nyũmba ya 3,000 5,000 let's give ati ona 25 cihe ogo tahikanĩtie 7,000 cia irio na rĩngĩ transport ciũke ciringi 10,000 icio nĩ 15,000 koguo nĩ atigwo na ciringi 15,000 iga 5,000 handũ citakĩrĩa emergency nĩguo cifu ciringi 10,000 wow ici 10 ũkorehe gwa dhahabu o mweri koguo ũkĩnina mwaka ũmwe nĩwe gwatĩra broti yako nĩguo tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Peter Kamau wa Dhahabu Land Limited na tũrathiĩ na mbere na kuona ũrĩa mbeũ njĩthĩ mũno mangĩkorwo magĩteithĩrĩria o agĩtwĩraga project iria menacio na kĩndũ gĩa bata mũno na nyendaga gũkorwo nyendaga ngĩthiĩ ngĩcokagĩra maũndũ marĩa twĩrwo mbeũ njĩthĩ mũndũ wothe mũnini kana we ona ũtarĩ mũnini na hĩndĩ ũragĩire kawĩra gaku tiga kũrĩaga mbeca ciothe tiga gĩkeno kĩu ũrona thaa ici nĩ kĩa ihinda inini na gĩgoka kĩongerereke na hĩndĩ ĩyo gĩgakorwo kĩongererekete ũgakorwo ũtarĩ onakĩ nyihanyihia thĩna ũrĩa mũnene mũno tũkoragwo naguo ta mbeũ njĩthĩ nĩ kwenda kwĩyonania gatagatĩ ka andũ arĩa angĩ nĩgetha magũtambũre atĩ no nginya wĩkĩre iratũ iria irekĩrwo no nginya ũikare kũrĩa kũraikarwo no nginya ũtwarithie ngari ya rũni ũcio nĩ ũpuzi rũcio rwaku wĩthĩ waku nĩguo karĩo nĩ rũcio rwaku na nĩ ũgathekererwo ũgakorwo mũthuri mũkũrũ ũtarĩ onakĩ wĩmenyerere na ũkorwo ũkĩigithia nĩ kũrĩkĩrĩria tũrathiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria bata wa gũthiĩ kũraihu nĩ ũrĩkũ bata wa gũthiĩ kũigithia kũndũ kũraihu wa mbere risk ya gũtunywo nĩ thĩ mũno ndũgĩkompare ũkĩgũra mũgũnda Nairobi no ũkĩgũra matu kana ũkĩgũra kũrĩa kũngĩ ũrathiĩ kũgũra handũ haraihu tondũ kũndũ kũu nĩ hĩndĩ gũrakũra gũkũ nĩ gũkũrĩte koguo ona insecurity ya mũgũnda ũcio ndũngĩgũra mũgũnda na wĩigare hau mũtikoragwo mũkĩgiana mũkorana na mwene ũmwe ikoragwo na mwene ũmwe no rĩu haha Nairobi wĩna ene ta 5 mathiũrũkĩire na broker koguo bata wa kũigithia kũraihu wa mbere nĩ gũrakũra wa kerĩ wĩ secure gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩ ũngĩkũiya haya tureke tukorwo tukiona preview na nigetha tuone ciuria na nigetha tukorwo tukirikiriria Kamau na nigetha ukorwo ugitwira atiriri tukorwo tukirora andu aria mararaniria nani Karen Munene you are big encouragement Mr. Kamau Karen Munene urauga uguo Peter Kimani Mĩgũnda thiku ici ni yagiire goro muno no tugutonga wa ngeci witu ni undu Ngai muoyo amen mundu gwitwo Sami wa Hell's Gate akiuga kwaria ma Asha ndioi mitaratara but thengio muno kameme tondu riu ni ngumenya ndi mutambo-ini thikiririe ndereti thank you so much ni Sami wa gikoro kiugo ku ni thengio ni ndu wa guka kuhigia andu tukirikiriria mwina kuna thaisi twina project nene muno thiini wa matu iretwo matu Dhahabu Paradise the considered broad is a 34 acre land tuna open day mweri 8 wa kenda na maninyari na badi yake magarakorwo kuu governor we mwenye mutua is coming to round the project to twenda gwika feturu na twake manyumba muthini wa mugunda ucio na bro turamiheana na thogora wa thi muno wa ciringi 100 ria itabai ukaigithia na ciringi 100 balance ugakiria na mieri 6 kana mieri 8 na ni turaka feturu ni twenjete mai kwina thukuru na thitima cirigicĩirie mũgũnda 34 acres so na tutwaraga andu Wednesday na Saturday koguo rucio ri ungitucera haria office itu Ruiru wa Kulima House uke hau
nä å gakora mwanake wä tagwo Covenant na mwä rä tu wä tagwo Eliza. They will serve you good. Niguo.